Brian Mugera athomeire mathomo ma kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, no rĩrĩa agire wĩra thutha wa homa ya COVID-19 agĩtua itua rĩa kũgeria ũrĩmi ũrĩa arauga ndarĩ aconoka. Mugera arauga atĩ rĩendia rĩake rĩa mbere rĩa thamaki athũkũmire 200,000, ũndũ ũrĩa atarĩ ona mũtũrĩre-inĩ wake, na ũndũ ũcio wamwĩkĩrire hinya na akĩgĩa na akĩambĩrĩria ũrĩmi ũyũ. After the first batch, tuseme minimum una harvest kama 500 or maybe 300 kgs na 300, 500 nimewambia unauza na 450, so unapata kitu 200K, but now it won't be every month. Ũrĩmi wa thamaki nĩ ũrĩ mathĩna maguo o ta ũrĩmi ũrĩa ũngĩ. Ũmwe wao arĩ thamaki kũrĩo nĩ nyoni hamwe na nyamũ imwe cia gĩthaka, na kwoguo nĩguo gũcũngĩrĩirie acihumbĩre na neti ici. From the advice ya fisheries officers, niliweza kununua cover net yenye mnaona imefunikia the ponds na nika fence round the pond area. Brian arauga mũgũnda ũyũ ahete anake makĩria ya 10 mawĩra, akiuga wĩra ũyũ ona ũtarĩ mũritũ ta mawĩra marĩa mangĩ, wĩra wa gũcenjia maĩ na kwenja marima merũ ma thamaki nĩguo wĩra mũritũ. Tunafanya pond liner installation, then now inabaki feeding and pond management. Kuna kubadilishanga maji over time, so naachwa na labor ya kama watu 5 hivi to the maximum. Mugera arauga atĩ ahotete kũruta wĩra ũyũ nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩrio nĩ thirikari kũgerera mũbango wa ABDP ũrĩa ũmaheaga mathomo na irio cia thamaki ici. Samuel Mũchangi ũrĩa nĩ abithaa ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũrĩmi wa thamaki kaunti-inĩ ĩno ya Embu augĩte atĩ thirikari ya kaunti ya Embu nĩ kũrugũria thoko njerũ kũrĩa arĩmi aya makũhingũrĩrwo freezer cia kũiga thamaki wona ciatigara rĩrĩa cirendio. Pia samaki za Embu zimekuwa mingi na tuko katika ule wakati wa kutengeneza mahali kunaitwa fish markets. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Embu, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ.